Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakoida murata na muthikiriria wa rwega rwa mana muthani agocwo ni mahinda mangi maitu makugayana rwega rwa mana tugithie na mbere kurora morutani maria tungiruta ibuku-ini ria Jona. Munabii uyu warathaga thiini wa matuko ma tene kirikaniro kiria gikururi ni undu uriku tungiruta wigi maundu maria mahanikire thiini wa muturire wake nigetha ona ithuĩ tungimeka thiini wa miturire itu tuone kuhonio na gucokererio ni Ngai. Ririkana maandiko makoragwo especially kirikaniro kiria gikuru ni principles kana hihi ni mithingi yarirwo ni andu aria angi na tungioya mithingi iyo tuigire thiini wa miturire itu no ituteithie uria amateithirie. Ira ni turonire ati riria wahitia ni wega ugie na time ya gukiria na Ngai iguru rigi waganu ucio. Ni mundu wahenirie thie kuri we umbura wihia waku ucoke uthie kuri Ngai umwire akwohere. Ni purie ne waunire kuguru thie kuri mundu ucio mwiririre mwire ni ndekire uru njohera ucoke uthie kuri Ngai umwire akwohere. Riria waga kwirira mehia maku maturaga makurumagirira na nikiwonaga iondu cionekana kuri andu twiciragia niega kiundu gika happen no ni tondu wa riri ni kuri maundu mamurumagirira. Ndiramenya ndanorio ni andu mundu honokete no anyitwo ni kirumi. Reke njuge Ngai ni atuheaga kindu gitagwo covering no maita maingire ni twirutaga thiini wa covering iyo riria twagana kana twaga gutwarana na Ngai na tondu ni kuri wihia twekire ri na wihia ucio ndwandirirwo naguo ri uturaga uhana tari kindu kirakuhoro ri riria weheria thiini wa wega wa Ngai kiundu gigoka ukona ni gia kuhiba no ni tondu wa ki ndwakinyire na Ngai. Ni wega muno my brother na my sister riria wehia thie kuri Ngai mwire Mwathani thambia mehia makwa nigetha uhote guthie na muturire na mbere na muturire wi muhuthu. Na maandiko ma Ngai maratwira atiriri Jona ni a confessire mehia make tondu turathoma ibuku ria Jona mwe muraini wa kanana atiriri ni undu ucio andu acio makimuria atiriri tuire no utumite thina uyu wothe utukore weri urutaga wira uriku umite ku wi wa bururi uriku wi wa rurire uriku. Nake Jona akimacokeria atiriri ni ndi muhibirania na ndi muhoi Jehova Ngai wa iguru uria wombire iria na thi nyumu. Undu ucio ukimekira guoya makimuria atiriri ni atia wikite. Ni mamenyete ati ni kura oragira Jehova tondu ni amerite uguo nario iria rigikiriria kwihukanio ni undu ucio makimuria atiriri ukwenda tugwike atia nigetha tuhorererwo ni iria. Nake akimacokeria atiri njoyai munjikie iria-ini na nirikuhorera ni njui ati ni mahitia makwa matumite kihukanio giki kinene kimukore. Iyo niyo yitagwo confession. Confession ni riri gwitikania no ria Ngai arauga ti gwetha excuses ti kuga ndekire ni tondu wa kana niwe watumire njikio ni ng'ania wandakaririe. Iyo ti confession. Confession ni gwitikira ni nie ndekire uguo noguo ndekire ti wega njoherai. Iyo niyo yitagwo confession. Ino enge ya kugeria kurina responsibility confession. Na Jona ni arugama meratire ni ndiramenya kihukanio giki kimukorete ni undu wakwa ni nie ndaremeire Ngai ni kura njorire Ngai na to uguo ni ndi muhoi Ngai ona mwanya na no he undu ndekire no undu ucio kirakaria Ngai. Akikinya handu akiadmit mistake wanakinya handu no kera Ngai ni nie ndekire uguo. Mwathani aca ti uhuthu ti weakness ni nie ndekire uguo. Mwathani aca ti ng'ania watumire njike uguo ni nie ndekire uguo. Wanakinya handu no gathie mbere ya Ngai ukaumburira Ngai ukamwira Mwathani
ni niĩ ndekire ũguo. Ĩyo nĩyo ĩtagwo confession, na nĩyo ĩrehaga ũhonio thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. He handũ hangĩ maandĩko matwĩraga atĩ ibuku rĩa Johana 1:7, na no nyende tũthome maandĩko macio. John kana ibuku rĩa mbere rĩa Johana 1:9, maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ atĩ tũngiumbũra mehia maitũ rĩ, we nĩ mwĩhokeku na nĩ wa kĩhoto na nĩ egũtũrekera mehia maitũ na tũtherie tũthirwo nĩ maũndũ mothe marĩa matarĩ maũthingu. Rĩrĩa waumbũra mehia, Ngai nĩ ohagĩra. Thiĩ mbere ya Ngai, mumbũrĩre maũndũ ũrĩa wĩkĩte, nĩ ũkuona agĩkuohera. Reke tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtũririkania atĩ nĩ wega tumbũrage mehia maitũ. Mwathani ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Na twakwĩra mahĩtia marĩa twĩkĩte nĩ ũtuohagĩra na ũgatũtheria na gũkaga ũndũ ũratũrũmĩrĩra. Teithia my brother na my sister magĩcũrania igũrũ rĩgiĩ maũndũ maneka magĩũka mbere yaku Mwathani, no tuĩke wa kũmohera. Na arĩa matagwĩtĩkĩrĩte mahe courage ya gũkwamũkĩra Jesũ tuĩke Mwathani na Mũhonokia wao, nĩgetha mehia mao mothe moherwo. Thengio nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twohaya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agĩkaga na cokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa support yaku kũnyumĩrĩria na kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Ngai wa muoyo agũtuge na gwĩka wega, umbũra mehia maku, wone Ngai agĩkuohera. Asante sana. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya kwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ ona kwĩrorera. Asante sana.